ici ni ndinama ati no ciage kuhuthika ciothe kuringana na uria ciagereirwo ni kuhuthika no ciage kuhuthika kuringana na intentions ciacio na no ciage kuhuthika ciothe kuringana ta 100% kuringana na uria cithondekeirwo cirute wira but then iyo niyo riu point iria tubatie guka point iyo niyo tubatie guka twira ni atiriri ni twage taxo heavily ni twariha magoti marito muno turariha tukiguaga ati ni turariha nginya tari na thakame itu no mbeca ici ri ni kurutithio wira uria ciagireire tondu mbeca ici turataxo ingirutithio wira uria ciagireire ici urona tutirabatara makiria miaka 5 tukorwo tustabilizete bururi uyu wothe na twikite maundu maria marabatarania nikio hindi ciothe wigua ngikwira nie hoyaga ngai agakinyaniria muthenya umwe county government ka disbandle ithire bio tondu gutiri undu munene county government ciekaga tiga wici wa mbeca cia muingi ndari uguo uyu ndungukaga kama defend haha na ni uramona othe aingi ao aria marauma iteini maraoretio magoti-ini maranyitwo magitwaragwo magoti-ini maranyitwo magitwaragwo magoti-ini nginya kamundu gaka kaheanaga miriona na guku guo akiuragaga ngima manike na niko mareka micemanio na kori muruthiri riu ge igoti-ini karanyitirwo haha igoti-ini karatuma helicopter na guku Murang'a igire court order andu acio recklessness iyo ya mbeca icio cia muingi mbeca ici no mwaka riu naguo riu ona yakorwo marandika memoranda cia kwira thirikari tutirarega mutaxi andu no mbeca ici no muhaka muhuthire kuringana na uria ciagireire accountability mwaga kuhuthira ni tukumutwara magoti-ini no anyita ni uguo niguo mangireka tondu igoti no muhaka andu mataxo igoti riu na ni ati